hingũra Mathayo 7 mũhari wa 7 hau nĩho tũgũkorwo tũgĩthoma ndauga Mathayo nĩ Matthew 7 mũhari wa 7 ũkĩhumbũragia rĩngĩ tũkorwo tũkĩgeithio nĩ Archbishop nĩgetha atwĩre mwaka ũcio ũngĩ na ũyũ erĩgĩrĩire mwathani agĩkate na kaya arĩ o mũgima mwathani agocwo. Karibu sana gũkũ studio. Ngatho cia mwanya nĩ ndagwĩtĩkĩra gũka. Ũrĩ mwega biũ? Mũno. No ũgũkinyoro wega. Wega. Wow. Nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ agwetereire mũno tondũ ndĩmwĩrire nĩ ũroka ũkĩmũgeithie no wĩra wa ngoro yaku ndaiguire DJ Covenant akiuga ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici rĩu ũgĩtwĩre wĩra wa ngoro yaku ka mwathani nĩ agũtũrĩtie oro wega. Nĩ wega mũno nĩ ndakũgeithia mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ na nĩ gĩkeno rĩ nakĩo nĩ ũndũ wa gũka gũkũ studio ici na nĩ niĩ Archbishop Harrison Ng'ang'a ndongoragia kanitha iria ciĩtagwo Christian Foundation Fellowship gũkũ Kenya na nja ya Kenya na kanitha witũ ũkoragwo haha taũni ica ikuhĩ nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na Citizen tũkĩhinga mwaka na magĩkĩnjĩra mwaka ũkĩhingũrwo Sunday njũke gũkũ na nĩkĩo rĩu ndĩ gũkũ ũmũthĩ no korwo nĩ kuonyonete handũ hangĩ na ndĩna gĩkeno mũno nĩgetha tũnyitanĩre kiugo kĩa Ngai na nĩ hoete nĩgetha mwathani ahe hinya wa gũkwarĩria na gũkũmĩrĩria na ũgwĩkĩra hinya na gũkwĩra 2020 nĩ gũkorwo ĩ njega kwĩ 2019. Amen. Asante. Amen. Wow. Ngakĩhoka mwĩroreri nĩ akorwo akĩhumbũria ibuku rĩa Ngai harĩa wanjĩra thome Mathayo. Mathayo na wanjĩra gĩtwe kĩa mũthenya wa mũthĩ nĩ mahoya makũhoera mwaka. Yes. Ha ngĩkorwo nĩ wagĩkinya hau reke tũkorwo tũgĩthoma hamwe Mathayo 7 mũhari wa 7 ĩkauga atĩrĩrĩ hoyai na nĩ mũkũheo mathai na nĩ mũkuona ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Reke njokere rĩngĩ Mathayo 7 mũhari wa 7 ĩkauga atĩrĩrĩ hoyai na nĩ mũkũheo mathai na nĩ mũkuona ringaringa mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Asante. Yes. Nĩ wega rĩu hau twathomerwo nĩ mahoya ma mĩthemba ĩtatũ. Ihoya rĩa mbere rĩerwo nĩ mahoya rĩa kerĩ rĩerwo mathai na gĩthũngũ Sikh rĩa gatatũ ringaringai. Nĩ ngwenda ũmũthĩ andũ mamenye ũguo nĩ kuuga atĩa tondũ rĩngĩ andũ mathomaga hau ndũĩ tarĩu no rĩu kũu kũraringaringwo nĩ naku kũmatha nĩ tũĩ nĩ ta rĩrĩa wathiĩ mũgũnda ũtarĩ specific kũmenya nĩ ha waru cirĩ no ũgathiũrũrũka no kauma na waru gwĩtagwo kũmatha. Gũthiĩ handũ ũramenya harĩa cirĩ gwĩtagwo kũgetha waru kũgetha mbembe no kũmatha rĩ nĩ haha na haha ũkaihũria kĩondo na rĩu kuoguo macio nĩ mahoya ma mĩthemba ĩtatũ na nĩ ngwenda kuga ũhoro wa mĩtaũrĩre ya Biblia ĩtaũragwo na njĩra inya. Njĩra ya mbere no ũtaũre na rĩandĩko rĩngĩ wathoma rĩu ũthome rĩngĩ ũringithanie rĩtaũke. Njĩra ya kerĩ nĩ gũtaũra na ngerekano na Jesu nĩ ekire ũguo mũno na ithuĩ nĩ twĩkaga ũguo. Njĩra ya gatatũ nĩ gũtaũra na ũguũrio ũkaguũrĩrio nĩ Ngai nĩ atĩa hau harauga na nĩguo ndĩrenda tũrore ũguũrio ũrĩa harauga. Njĩra ya kana rĩ nĩ gũtaũra ũrĩa ũkwenda na ithuĩ ndũiguaga andũ makiuga harĩ handũ handĩke atĩ Timotheo nyua kacohi kanini makauga rĩu nĩ kuga tũnyue kanini rĩu ũguo nĩ gũtaũra ũrĩa ũkwenda rĩu ti ũguũrio ti ngerekano ti rĩa rĩkwaringithania wataũra ũrĩa ũkwenda na weka ũrĩa ũkwenda. Tota ũrĩa andũ angĩ maugaga atĩ nĩ athoma Esther harĩa haugaga Ahasuero agĩtiga mũtumia wake Vashiti akĩheo Esther akauga nĩkĩo ndĩna mũtumia mwerũ na ndĩraheirwo Esther. Nĩ gũtaũra maandĩko ũrĩa ũrenda. Rĩu rĩ maandĩko maya twathoma nĩ maandĩko mega mũno gũthoma kĩambĩrĩria kĩa mwaka tondũ kĩambĩrĩria kĩa mwaka rĩtwa rĩu kĩambĩrĩria rĩtiringaine na rĩtwa rĩa kũrĩkia mwaka nĩ tofauti. Kĩambĩrĩria nĩguo gwĩkĩragwo mĩthingi nĩguo kũhandagwo. Kĩambĩrĩria nĩguo mũndũ augaga ũrĩa kwenda gwĩkwo na kĩrĩa gĩtũmaga mwaka ũthũkĩre andũ nĩ kũreka iũndũ cia mwaka ũcio ũngĩ ciũke rĩu. Mũndũ nĩ endaga kugũkwo maũndũ augire last year. Ta rĩu wakorwo augĩte ndũkahika ũkauga nĩ ngũhika wakorwo augĩte ndikwenda mbeca ũkauga nĩ ngwenda.
harä karwimbo nä wainäte å kiugaga niä ndikwenda mbeca ndä na mwathani nä njiganä na rä u nä wona ciana citirathoma må ndå rä u augaga rä u na rä u mwathani nä ngwenda mbeca nä ndakanja ciugo icio ndaugä te nä getha rä u å gä na njä ra ya kå handa ciugo njerå mwaka mwerå koguo rä renda kuga no twarie ona mä ario itå no ta mahoya mä ario yaku ä muoyo kana ä gä kuo må ndå nä eyohaga na mä ario ta rä u må irä tu wothe ugä te ndakahika ona angä hika no ekå ra no egå tiga tondå nä eyohete må ndå wothe ugä te må ndå wothe ugä te itonga å rä a ciä njå ru andå arä a me mbeca å rä a marä oru må ndå å cio ndangä gä a mbeca ona tå ngä må he må cara må nene atä a nä å gwetherwo njä ra cia kå ra tondå nä eyohete ndakanyite mbeca rä u ciugo nä ciäyohaga na ciugo nä twä yohoraga nacio rä u må ndå nä getha akinye hau twathoma ha mbere hoyai na nä må kå heo må ndå nä endaga kwamba kå rora må tå rä re-inä wake kana kå rä kä ndå å renda kå hoya na nä waugä te ndå kwenda må ndå ambaga kuga nä ekwenda ta rä u no korwo nä waugä te ta rä u kå rä andå maugä te atä rä marä anini niä å rä a nyonaga wä ra kå hunjia wä må ritå ndingäenda kå hunjia rä u nä aneneha akauga na niä no nyende kå hunjia kana tawe å guo rä u gå tuä kä te må hunjia na ti kwenda nä wä ra rä u nä å rahunjia rä u å gakora thä na må nene må no wahunjia å kahå rwo kå hå rwo mbara nginya å keraga andå å ngä hunjia no nginya å hå rwo å ngä aria tv-inä warie bible no å kå hå rwo tondå we nä guo hana tondå nä weyohete atä ndå karia na rä u nä waria rä u tarä må ndå weyohete akauga atä ndangäenda kå hikania rä na nä ahikanirie rä må ndå å cio no nginya wĩigua gäakenege no hä ndä tondå nä eyohete na ndeyohorire na agä ka å rä a aregete koguo nä getha tå hoe må ndå nä endaga kå rora nä kä ndä renda kå ria na mbere må ndå nä endaga kå rora kwao må ciĩ nä kä aretia kwä Ngai no å rore kwanyu wone atä gwitå gå tihikagwo nä ngwenda kå garå ra må ndå agarå raga kä ambä rä ria kä a mwaka nä guo the best time ya kå garå ra maå ndå mathiä te maå ndå mathiä te macokerete maå ndå mamenyekete må ciĩ gwitå nä guo gå koragwo gwitå rä nä guo gå thiaga rä u macio magarå ragwo kä ambä rä ria kä a mwaka tondå nä kä ambä rä ria na rä u rä tå gagä kinya mahoya ma mbere nä ma ask mahoya ma kå hoya rä gä thongo kiugaga ask nä kuga atä nä kä ndå å renda å tarä mwaka å cio å ngä kä ndå å tararä nakä o rä wä rä two å rie å hoe mwathani nä ndakå hoya na ithuä nä tå rutä two kå hoya tå hoyaga mwathani baba witå å rä a å rä igå rå thä inä wa rä twa rä a Jesu tå tihoyaga roho må theru tå hoyaga baba tå tihoyaga Jesu tå hoyaga baba witå thä inä wa rä twa rä a Jesu tå rä na hinya wa roho må theru koguo no å hoe na å hoe wrong na rä u twakinya mahoya nä ho må ndå endaga kå menya nä kä å rahoya tondå tarä u no å hoye for example aniko å yå wakwa na nä guo athumbå rä te mwathani rä ndakå hoya akuä rä u ä yo ä tagwo wrong prayer mahoya moru koguo tarä u kä ambä rä ria kä a mwaka no å hoye mahoya moru tekå menya mwathani ndä må thekerere må no mwaka å cio ngä na niä he ngari ndige gå thekererwo nä wrong prayer tondå wenda Ngai oke gå kå acindana na andå å rä a we å racindana nao rä u tå rä mahoya hoyai na nä må kå heo nä kä kä giragia andå maheo tondå marahoya marũe na andå angä ona nä mwathani andå nä mathekereire må no ndä thata he mwana mone onani no ngä mwana macio ti mahoya mega nä mahoya ma njindano atä å maconore na ndå ngä ta Ngai gå ka å kä acindana na neighbor nä må nene må no nä må nene ona ndangä iganä ra gwaku ta rä u tiwega gwä ta Ngai na nä guo arä må nene å kä aconore neighbor ndirikana hihoya hoyaga nginya nä ndeyona na hoyaga oi baba teithia family no ya itå igatuä ka testimony itå ra-inä rä ritå that's a wrong prayer rä u rä mahoya ma kwenda å cinde andå arä angä ona kana mena ciugo thaka atä a nä mahoya wrong Ngai ndendaga tå cindana na andå nä to kä endia nyama na må ndå å ngä nä arendia nyama wä re Ngai reke ciakwa ciendio å yå amenye ndä na Ngai rä u citingä endio tondå nä gå cindana å renda gå cindana må ndå endaga hoe mahoya genuine tondå å cio neighbor athondeketwo nä Ngai nawe hatirä wa caitani hoyai na nä må kå heo wrong prayers rä nä nyingä må no harä kabuku ndandä kire getagwo 10 wrong prayers na ndikaririce ta marketing ndä karirice tondå nä å kå igua må ndå ahoya mbere ya andå å rä a ahoya å kaigua mahoya macio ahoya ti wega kuga amen ndanahoya wega mena gathä na tondå nä mahoya arahoya må ndå å ngä one å ru arahoya ithuä tå teithä ke andå angä matigateithä ke nä mahoya na gä thångå selfish mahoya ma kwä yenda
mimi agikorwo ndu ciaku ni kufuatite muno ni iracaria muoyo waku uhoya atia riu mundu ahoyagira thu ciake niguo manduka maugite no kamahoera marathimwo magie na indo to marathimwo matigokinyira ringi tigutindana na ringi tari ungikorwo kwina mwanake uraguthinia urakwira ni gukuikia na timu wega ri na timu wa Ngai ri wega ni kumuhoera atia ndungimuhoera akue ndungimuhoera atigana nawe tondu kiu ni kiundurume githiini wake ni kumuhoera age mundu ndukamuna ringi na age wa America mathina ku mathi haraihu riu ni wa murathima Ngai ni ekuigua so wrong prayers citiiguagwo twendaga tukihoya ndukahoya ati mwathani ndukahoya mahoya wrong prayers ni mahoya ma gucuka andu mwathani ndirenda ngwire tariu ta hwai mathani ararakarite muno ucio ni wira wa shaitani ndungihota guthi kwira Ngai mathani ikurakarite reke nguhe example Daudi hindi iria ahoyaga iguru ria mehia marekire na Bethsheba ri ni Thaburi 51 ndagwetire Bethsheba augire nenie mwenyewe njikite maundu maya ahithire Bethsheba na afiu amuhithire ona ndaugire hari mutumia urethambaga handu augire nie mwenyewe ni ngwihitia akihitha uyu Ngai akimwira ni warekerwo riu ithuĩ tũngĩaugire atĩa nĩ tuge nĩ ũmũthĩ Ngai we nĩ ũĩ o wega ngũtungatĩire thikũ nyingĩ nake mũtumia ũcio athi gwĩthamba mbere ya andũ ndaremwo nĩ atĩa rĩu koguo ũkĩmenya nĩwe shaitani nĩguo tũngĩhoya no Daudi amũhithire biũ na akiuga nĩ niĩ angĩkorwo he mũndũ ũkũhũra nĩ niĩ atiriri ndina kiuri kia mwisho mutumia aragio ni mucii wake wi hakuhi guthira na ni aramenya mundu uria urathukia mucii wake riu amuhoere atia muiritu ucio amuhoere wega tondu amuhoera wega ri Ngai amuririkane ri Ngai ni ekudecide uria kumwika no amuhoera uru ri Ngai ni eheraga tondu ni ukijanjire na wakirikia ai kweherera urute wira na nikio mahoya makuhoera mundu akue ni moru mahoya makuhoera mundu eherio ni moru mahoya makuhoera mundu afutwo wira bad prayers mahoya makuhoya mundu akwirwo ni mutumia we ohikio ni moru mahoya mothe magucuka andu ni moru riu koguo ungikorwo muthuri tocio ni amugiite muno na ni araingirira mucii wake so long as ni aramuhoera ena bitterness ni ikareire gite gia cira gia gutwira mundu ucio Ngai nake guikarira ku no arugamire kandu nginya riria agokiriria giti Ngai ni ri mundu ucio no mwanadamu ni ndamuhoera kirathimo mwike wega riu Ngai ni guikarira giti gia cira arore fairly uguo aragwika ni wega na ni kumutwira cira aciari matikihoyagira ciana mahoya moru basi tondu ngwiciria hu ni akiri thina tondu muciari ni wagirwo kwa kirathima mwana yes tariu we muciari ukihoera mwana ungimuripoti kwi Ngai mwana uyu wakwa ni athukite ndira suspect ni aranywa bangi mwathani ndira uria unguririe ni atia hana mwathani uyu mwana ndirona na gukua rikua muciari ucio gite kiwa ikarire nikio Ngai angeikarira we niwe wagirwo ni kuga uguo no ti muciari mundu ndetaga mwana wake aciarite moru tondu ni nyama ciaku koguo niwe moru uhoro ni muritu uhoro ni weka wega koguo turi hoyai hoyai na ni mukuheo ndukahoera long prayers mwaka uyu mundu ahoyaga mahoya mega mahoya makuhoera thu yaku wega matumaga Ngai akuririkane arata Ayubu ni mokire makimurakaria muno na makiaria ndeto na nginya Ayubu akimera kaba gukua andu hoguo murauga na Ngai nake ni arakarire Ngai riria okire erira Ayubu atiriri andu aya makurehere ng'ombe mugwanja o mahoere riria marehire Ayubu amahoire na wendo munene muno mandiko mekuga riria Ngai etikirie sadaka ya andu acio na akimarekera niguo ahonirie Ayubu mundu ahonagio amenya kuhoera thu ciake uria cihoyagirwo wow that is powerful tari ungigwa andu mauga ati hari mundu wa siasa uratugia mamuhoere uru ri mundu ucio ni egututhumbura ona ni egutuma tuhuru enda kuhoerwo wega arathimwo ehande ahoerwo mahoya mega Ngai niwe ukaga akajanji akamwira ndugacoke gwika uguo riria Jakubu ahoire Esau akiuga mwathani uyu ni muru wa maitu ni ndamurakaririe ni ndoirio rigithathi wake akihoya mahoya mega Ngai niwe wakorire Esau akimwira Jakubu ni aroka no ndukamwire wega kana uru riu ithuĩ twendaga Ngai athi gwĩ thũ citũ no rĩrĩ nĩ ithuĩ Ngai nĩ tũtuĩte makue nĩ tũratũma Ngai athiĩ tarĩ mũtũmwo witũ oyai na nĩ mũkũheo nĩkĩo eremete rĩu nĩ ihoya iritũ mũno rĩrĩa mũndũ aratumũra kanua mwathani nĩ ndakũhoya nĩ serious no nginya make sure yani uhakikishe ũguo ũrahoya nĩguo
na we ndurahoya wina maheni ngoro-ini, na we ndurahoya wina wiru, ndurahoya ugicindana, ndurahoya ukienda Ngai eke uru. Hoya ina ni mukoheo. Riu koguo kiambiriria kia mwaka niguo mundu ahoyaga maundu ma irathimo cia family. Niguo. Ngai ni ndaugire ng'ani ona ni ekaega ni guteo ni muthuri wake. Riu ni ndacoka mbere yaku. Ndauga uguo ti wega, metagwo mahoya ma kuhera. Mahoya ma kuhera makinyaga kwi Ngai straight forward. Tondu angikorwo hari kindu kihutagia ngoro ya Ngai, riria wamwira ni ndetikira ni hititie. Ona tiga kuhoya kuga tu Ngai ni ndetikira ni hititie, undu ucio tumaga Ngai agaruruke. Agikorwo Daudi ekire mehia maria meja meri, mada, adultery, na mehia macio Ngai akimwira ndakwehereria, ni twagirwo ni twiruta na Daudi. Erire Ngai ati ona hari handu amwirire ni ndirekire ta nyamu, ndineka ta mundu. Ngai ndamuririe. Ona mutumia we kana, taru ni ndonaga gwitu mucie. Gwitu mucie mathani okaga. My sister ni wereire cukari. Na ni ahe. No ni akahura. Tondu agikinya uguo my sister mwiraga ndigacoka, akagwathi ndigacoka kariri ndigacoka. Akajuria yewe. Mwana ni we goheire ni akahurwo. Riu ndakiuragia mathatiriri ni wahura na ni tini ndeire cukari ni goheire. No uria abehave ri ndangihurika. That's true. Tondu ni ehura. Riu na ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo nĩgetha Ngai atũigue ũrĩa tũrahoya kĩambĩrĩria kĩa mwaka, nĩgetha tũmomorerie ũndũ iria ciumanaga thutha mĩaka, ikuũ iria ciũkaga mwaka-inĩ, nĩgetha tũhote kũhota ma accident mwaka-inĩ, tũhote kũhota mĩkosi mwaka-inĩ na kũingĩrĩrwo wĩra-inĩ na gũtunywo kĩrĩa twĩ nakĩo. Nĩtwendagwo tũmenye mahoya marĩa tũrahoya tũtirahoya o tũhoe. Nĩtwĩhũrĩte. Ũngĩhũra Ngai ndagĩkũhũra. Na kĩo wonaga andũ angĩ nĩ atũriku mũno na matiĩkaga ũndũ nĩ Ngai. Nginya ũkarigwo ai gũthiaga na ithuĩ tũrahĩa hanini ũkahũrwo kĩhoma gĩkaihũra nginya ũndũ ũrona, na ithuĩ tũrahũrwo ũrĩa nake ũngĩmũrora hingo ciothe. Tũgĩthiĩ service ũguo gũikaranga ndagĩka igĩrĩ ũkona ambĩrĩria kũrĩra ndigacoka, ũkona nĩehũra. Rĩu we nawe ũmĩte kũma ũkiuga we wĩ Ngai, we wĩ no nginya ũhũrwo tondũ ndũrehũra. Kũhera nĩ kwĩhũra. Metagwo mahoya ma kũhera. Wow. Hoya ina nĩ mũkũhera. Amen. Rĩu athikĩrĩria ithe matirakĩigua. Ona ithuĩ haha studio tũiguĩte mũno tũthethemete. Rĩu nĩ ihoya. Rĩu twĩ ihoya-inĩ. Wow. Hoyai na nĩ mũkũheo. Koguo mahoya ma kũhoya na nĩ ũkũheo matiendaga gũcokerwo maita maingĩ. Ũngĩona wahoya ihoya rĩa he kĩna gũcokera maita matatũ nĩ wakinya maximum. Wakĩria hau rĩu mũndũ eragwo nĩ inegene arĩ narĩo. Tondu maita macio matatũ nĩ makũiganĩte makwĩre wĩna something wrong. Jesu ahoire rita ihoya rĩmwe, baba njehereria gĩkombe gĩkĩ maita macio matatũ. Maandĩko maugĩte agĩcokera ihoya rĩmwe maita matatũ no ndahoire ra kana. Haya mũndũ ũgwĩtwo Paulo rĩrĩa arĩ na mũigua mwĩrĩ-inĩ wake, maandĩko maugĩte ahoire maita matatũ, ndahoire rĩa kana. Nĩrĩo Ngai acokire kũmwĩra my grace is sufficient for you. Koguo ũngĩona ihoya wambĩrĩria gũkĩria maita mana matano matandatũ nĩ ũrire raini. Rĩu ndũramenya ihoya rĩrĩ rĩrĩa ũhoire wacokera maita matatũ rĩaga gũcokio nĩ kwarĩrio warĩrio nĩ Ngai, nĩ kũrega gũcokeria. Ta rĩu niĩ ndĩ mũthuri-rĩ, mwana wakwa nĩ okaga akanjĩra nĩ ngwenda ũnengere ciringi 200 ngakira. Mwana ũcio nĩ athiaga kwĩ nyina akamwĩra nĩ ndetia dadi 200 nĩ arega. No ndinarega nĩ gũkira ngirire. Koguo nĩ ahotete kũ-interpret gũkira nĩ kũrega. Na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya gũkira Ngai nĩ arega. Ihoya rĩu ũrahoya ti rĩega. Ta rĩu gũkĩrĩ mũndũ ũhoyaga ahikie mũtumia wene. Ngai niĩ nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩranyitana na mũtumia ng'ania na nĩ wene. Niĩ ndĩrahoya Mwathani ũmenye ũrĩa ũgũgĩka nĩgetha oke kũrĩ tondũ nĩ we ũrandorereria. Nĩ wona mũndũ ũcio ihoya rĩu na akauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndahoya. We wĩ Ngai no mũcokerie. Ihoya rĩu ti ihoya rĩega. No harĩ we rĩ egũkwĩra feelings ciothe, meciria mothe, ndĩciragia ũhoro wa kĩhingo ciothe, niĩ nĩ ndĩraigua nĩ Ngai. No wathimana maandĩko mũndũ ũyũ ndarĩ Ngai-inĩ enja ya Ngai no ndoĩ. Rĩu mahoya macio nĩ matũhoyaga. Mũtungatĩri angĩkorwo nĩ amũhikia. Tũu nĩ megũciara twana tũrĩa twetagwo twana tuotharia. Nĩ twana tuotharia. Tũngĩtuĩka tũmũhunjia tũtharagia na acirika arĩa me kanitha tondũ nĩguo maciarĩtwo. Samson ithe ndaciarĩtwo na njĩra ta ĩyo. Aciarĩtwo na kairĩtu ka wĩra. Ithe tũrakĩona nake atuĩka mũhunjia ũrĩa akĩagana na atumia othe. Ithe ona ndakuĩrĩirio mũtumia-inĩ. Ĩni.
agotige ni kuri hada tuora atirere Samson yaciarirwo atia Samson aciarirwo thĩinĩ wa family yaciarĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Bilha, mũtumia wĩtagwo Bilha arĩ mũirĩtu wa wĩra wa Jakubu. Jakubu agĩtiga mũtumia wake agĩthiĩ he mũirĩtu wa wĩra, akĩgĩa kana getagwo Dan. Dan nĩwe ũciarĩte laini ĩyo yothe, nĩwe ũciarĩte Manoa, nĩwe ũciarĩte Samson. Koguo Samson rĩ maũndũ ma atumia ndarĩ na burĩki tondũ wa kũrĩa umĩte. Ti kwenda gwake, ti atĩ ti mũhoi. Samson nĩ mũhoi. Mũndũ ũkuoya kĩhingo arĩ wiki gĩa city agathiĩ nakĩo. Mundu ukuraga andu ngiri ĩmwe wiki ame na mahoi mundu uyu ithe ndahoire Ngai akiriga kiama kia mai na ni ndaringirwo ta kiu akiuga Ngai nyotie he hingũrire gwa hagituka koguo ni oi kuhoya no ndoi kwigiriria ladies tondu wa uria ukite kuria ciarite ni wa neighbor ni wa guciarwo na kairitu ka wira one riu hota kwigiriria riu kuhoya ati against riu tugere Samson ni amenyire weakness yake ya kuria ciareirwo ri ekuhoya ati atigithukani kana ni etikire auge atiga uguo herenie ta mundu utowe uguo riu agiciaritwo ekoragwo uguo ungiona ukihera rihia rimwe maita maingi ri ni kuria waumire ni kuumanite na ri ungikorwo kuria waciarirwo ni jirani no hikanie no ritinda kwa kimaja yo hiki no kera mutumia aku ndigacoka ni ndiramenya ngome no ingagirira ni ndingeretie ni ona ni ndathi kwe pastor na ni ahoera thutha wa wiki igiri ni ndiramenya atumia ngwiciana nio mena orogi no mundu uyu ni kuria waumire ugatuiria wega mundu endaga riu nikio January ukienda kuga ni ndirenda kuhoya no nginya wike kindu getagwo spiritual spying spiritual spying of a family, yani uthuthuria wa kiroho wa family uthuthuria wa kiroho wa muturire tariu wakorwo ni tawe uthuthuria wa airitu wa kuria umite mathiaga atia ni mahikaga ni magiaga micii miega matua kuneneha ni mahingagiririo ni marogekaga no mundu aroraga kamenya uria kuhoya kuri marogekaga na kuri matarogekaga kuri mundu utari nginya wa kanitha na rungi moroga ona ngitinda tondu na kuria umite family kwina mithingi ngurani mithingi yao ya Ngai ndikirogeka he mundu wa makahaya kiando marogekaga ati gwiciria au to Bible ni yugite ati maya nimo maciaro ma kimwiri urogi koguo ikuo ni Ngai ugite. That's true. Urogi riu ni maundu ma kiroho maundu maria mekagwo ma kuninana na tugaga atiriri muthingi wa urogi, the primary spirit of witchcraft is jealousy. Koguo muthingi wa roho wa kurogana ni hoiru. Koguo family na atumia ri no igie murogi ni hoiru. Koguo wiru neo first class. Nikio twira kwa bishop ndakage na atumia ri tondu ni gukurogana gwake. Wiru. Wow. Koguo mundu no akorwo ri oguo uraruta wira kuiguira wiru athiere mundu ndeithia mundu uria mucurure. Riu nawe ungikorwo ndwigitiire wega ri ni ugugicururwo. Mahoya ni wahoya bishop ni wahoya maita matatu either ni wetikiro rikituthi mwena ni macokio wagiro ni kurugama riu haha wira riu mwathani arogocwo gakari kana ndirahoyaga ni gakinya kamugunda ndira riu mundu no ngathocokagia ugathii na mbere tondu ihoya riri gucokio hatire material ya gucoka hau ringi no riri ria hoya maita matatu na ritiracokio riu ni riuga Ngai ni araria ni arauga no amesema pana niki kiratuma arege riu hau niho mundu eyuragia atiriri jetagwo atia tariu ni jetagwo Harrison. Number 1 Harrison ni kuga atia tondu yo no contribute kwa ucokeria mahoya we witagwo wa ng'ombe no rahoya mahoya megie kurwa na ng'ombe ndungihota gucokeria kunira rwa nawe eni koguo kuri mundu tacokagirio mahoya tondu ritwa riake ni rarwa nake niona njiraga andu aria metagwo wa itherero wako ndurenda kuhoya ri uthi na kuria mai maratherera ni ukurathimirwo na ku tauni iria cinaku no ndungicoka ruguru na witagwo wa itherero witagwo wa ruguru ugacoka ugathi itherero mundu endaga guthi ruguru ni uguteithika wako ti uguo wambaniria na ritwa riu wonane nario weherie mukosi ritwa-ini riu na uria Jabez ekire kihoro nake tabe tumenya wa kihoro
pastor uria hari pastor witagwo wa Njohi hari wa Njohi pastor Mugo pastor Mugo pastor Muraguri niguo kijira nä kä kä u rä u kå rä må ndå gå kora mathä na marä a mothe arä namo nä rä twa rä na problem tondå ithuä twätaga irä two itå gä kå yå marä twa ma nyamå twametaga nä getha matikanyitwo nä mahinya ma nduma nä getha macaitani moka makerwo å yå nä wa Ngarĩ belonging to the leopard å yå nake nä wa Wambũi å yå rä nä wa Wambũi mä core Oyo one belonging niguo twetaga iretu agikuyu ni superstition yati bwa irimu akorwo tuku ni ukwira irimu oyo ni wa giant tigana nake ndukamukore amahutio kuri yo tuku ni giant koguo muthoni no ari muthoni no wakuga ni wa kuria tuguranite in-laws Helen muthoni in-laws Hadirere Archbishop yo kafini wakuga ku Masai ko kafini o kafini na wa maitha orokuo na kuria ni kuga wa kure kuria riu ndirenda wambirie kuona atiriri ni urahoera mundu witagwo wa Njohi na ni aragerio ni Njohi riu kana gwake ni kuranyuo Njohi riu ritwa riri ona rio ni la contribute maundu maya niguo tita wa mucia kiuga ni arenda guthii America ndariuma eguthumburu oh my god tugicokereria tugukorwo tugithii na mbere nguona ni twaiukia mahoya tucokererie tugiuka sik kumatha hau hama ndena tutigitie muno bado tutigitie aikonto tutigitie no tugoka guthii na mbere material ni nyingi agiko twina tha bas ndikitugikiria ro hanini tugicokereria ni ndakwirire na ngiguthaithaga ati ukoragwo na karamu na karatathi kana karamu na kabuku nigetha ukandika maundu maya mothe tondu ngwihoka mawoi ndunahitukirwo ni maundu macio mothe twero Wambũi Nyokabi Wangari tafadhali ikara mitambo-ini ni turacokereria onae Wangũ ni turacokereria mitambo-ini oro riu ari andu mamaka muno ati maritwa nie wa Ngũi nie wa Njohi nie wa muci ndarwa atia oi andu ni metereire muno tugucokeria na ciuria iria mugukorwo mukiuria muhunjia na please thikiriria muno tondu umuthi oguo muhunjia auga maundu maingi ma tene manjirie kiambiriria koguo kiambiriria kia mwaka uyu maundu maingi ni mekwambiriria no we ni wogutua ni matua mariko ta muhunjia guku ni agututeithiriria ngona ndumiriri ciaku ni nyingi muno tondu ndaigua ni wacogothwo handu ha maritwa hau uguo ndirona mundu agituma ritwa riake iriri manicite atia wa maitha wa Ngarĩ ndirona ni maitwa ni maingi muno kuri mundu anjira atiriri Archbishop ati murie niki mahoya ma uru macokangagio na ihenya gukira ma wega ucio ngwiciria ni ahoeirwo uru muno nginya akaigua ta mahoya ma aria maramwendera uru makinyangaga na ihenya gukira make ma riu ucio ngwiciria atiriri mahoya mothe ti Ngai ucokagia ni kuri mahoya macokagio ni neighbor tondu maraiguire ukihoya ni kuri mahoya macokagio ni shaitani tondu nake ni aigua wakora ahoire na ruga yoikaine guku thi waikia mahoya wauga Ngai ndathima mathiaga all the spirit world koguo spirits ni ciguaga ciothe njega na njuru so aria no macokie nigetha uthi na mbere na gwika uru riu mundu ni wega kumenya source ire anjokeria ni iriku tare mundu akiugaga Ngai ni ngwenda uhe mutumia ukayo ni shaitani na thutha wa guikara nake ukamenya ni shaitani wako heire tondu ni photocopy ya wahoire na gikuyu kai twathike kanitha wa kiro tuirogio thiomi niki nigetha tuthike kuhoya na gikuyu shaitani atige gucokia tucokerio ni Ngai ndeto cia Ngai nĩ nyingĩ reke twarie iria tũgũkĩaragia nĩ twamucokeria ũcio thengio Chantel ona enda kuona ukanjira we tuned no kanjira ni wakenio muno nĩ ndũmĩrĩri yo ya mahoya atiriri nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio ingĩ kahinda gatarĩ haraihu njĩtĩkĩria njũrie kĩũria gĩkĩ tondũ he mũndũ aranjĩra atiriri tondũ gĩkĩ ona niĩ ndĩkoragwo ngĩhoya mundu uregete na mbeca ciaku no amuhete akarega nacio wagire kuhoya atia na haha to mbeca riu pastor indo iria ingi andu maregete nacio cie citu kana cie cianyu makarega nacio tuhoya atia mandiko maugaga ati mundu angigutunya nguo ya iguru igoti ta riri umuhe ya thiini ira citwaranaga nayo niguo niguo agucamura mwena uyu mune uyu ungi Jesu hari handu hangiugire atiriri indo iria tunyetwo ndugethe cicokio o Luka niyo yugite uguo koguo ni kuga atiriri riria urahoera mundu uri uregete na indo ciaku
nĩ ũkũmũhoera ũkĩenda Ngai amũgũthe amuonie thĩna amwĩke atĩa waracio ũngĩmũhoera atonge-rĩ mbeca nĩ egũkũne tondũ nĩ watiga kĩ bitterness kĩu kĩũru kĩu mbeca ciaku nĩ ũkũrĩhwo no as long as wĩ bitter Shaitani nĩekũgiria ũrĩhwo tondũ nĩarona to ũgũthiĩ ũthiĩrĩre wĩingĩre gwake ona ũthiĩ ũkaroge mũndũ ũcio ithe hatirĩ evidence Bible-inĩ atĩ Shaitani nĩagiragia mahoya makinye ithe hatiandĩkĩtwo Danieli ahoire fasting ya 21 days nĩguo no wagiririe nĩ mũraika wa ngoma wagiririe arĩ igũrũ rĩa Persia Persia nĩ Dubai rĩu ũmũthĩ mũraika e igũrũ rĩa Dubai akĩgiria mahoya ma Danieli macoke koguo na rĩu nĩ Shaitani nĩagiragia ũngĩtia ihoya one harĩ ũndũ angĩkwakiucĩra na ekũgiria ũcokerio rĩu mũndũ agiria mahoya magirio macokio nĩ Shaitani-rĩ nawe ũgathiĩrĩra gũthũka okiugaga nĩ ndauga akue nĩ ndauga ndakone muoyo nĩ ndauga aharagane nĩ ndauga ciana ciake ciharagane Shaitani akauga mũndũ nĩ okire hingĩrĩria hakuhĩ kũingĩra gwakwa hakuhĩ kũingĩra ũguo ũkĩte nĩ ũkĩ ũguo ũkĩte hingĩrĩria atigaria hanyeni na marigũ aingĩre gwakwa rĩu nawe ũgakĩhĩrĩra ũcio na kaba akuĩte nĩ ona no thiĩ ndĩmũteme rĩu ndũgĩthire kwa Shaitani ũthire biũ mahoya macio no nginya mahingĩrĩrio nĩ Shaitani koguo Shaitani nĩahingagĩrĩria mahoya though ndahingagĩrĩria forever hau nĩho Mwathani atwĩraga tũtuĩke patient tondũ Shaitani ahingĩrĩria mahoya mbara yambagĩrĩria gatagatĩ ka araika na andũ a Shaitani na no nginya mahotwo nawe wĩ gũkũ thĩ ũtuĩke patient ndũkanegene wambĩrĩrie kuga mahoya marĩa ndahoete rĩu ngũhoya ũndũ ũngĩ mbara ĩgathira rĩera-inĩ nĩarega auga mahoya matigacoke mbara ĩgathira ukahoya rĩngĩ kambĩrĩria rĩu ona no ũtũre ũguo Ngai athiaga kahora ta nguru Ngai ũrĩa ũmbĩte nguru-rĩ ithe tiwe ũmbĩte thwariga nĩguo na tiwe ũmbĩte cita nĩguo koguo hatirĩ bata wa kũmũfix harĩ nyamũ ĩmwe atĩ nĩ nguru Mathai okay ũhoro wa kũmatha rĩu-rĩ tũtanaingĩra ũhoro wa kũmatha nĩgetha tuonanie harĩa ũraingĩrĩra-rĩ nĩguo kũmatha nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wahoya rĩngĩ nĩ kwarega gũcokio gwĩtagwo straightforward ũthiĩ kũmatha kana gũsiki nĩ kũria nĩkĩ kĩragiria ũndũ ũyũ wĩkĩke no hakorwo hena rĩhia mbere ũtanetha maũndũ ma marĩtwo na kĩ mũndũ ethaga a sin rĩhia nĩ tũkĩũĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kiugĩte mehia macio 10 nake Jesũ akiuga mehia ma wendo mũndũ ambaga kwĩyethera kũu tondũ ũndũ ũyũ nĩndetia maita matatũ na ndonacokio-rĩ nĩ hĩtĩtie watho ũkoniĩ kũinamĩrĩra Ngai na kũmũhoya nĩ hĩtĩtie watho wa aciari harĩ ũndũ twĩkanĩte na aciari nĩ njiĩte nĩ tharĩtie nĩ njambanĩtie ũgathiĩ wĩyũrĩtie ũguo karora rĩu no aingĩra seeking rĩu hati Ngai ũraria nake ona wakwa nĩ ũraria na Ngai ũraria ũkĩyethaga Mwathani ndakũhoya nĩ atĩ hakiri ũkĩhoya nĩ cithiaga ciĩ ciki na kĩo twĩrĩtwo tũkĩhoya na thiomi tũtikareke hakiri cithiĩ mũno tondũ no cithiĩ ciagane nawe haha nĩ thiomi ũrahoya nacio rĩu hakiri mũndũ atwaraga gwetherera okĩraga Ngai wĩ mwega nĩ ngwendete ũgetherera nĩ atĩa njĩkĩte kana nĩ ũrĩa twacokanĩirie na ng'ania kana nĩ ũguo itaragia na my sister kana nĩ ũguo ndatigire ndera mother ndigacoka mũciĩ rĩngĩ rĩu nĩ wambĩrĩria kũmenya rĩu nĩ wambĩrĩria kũrotecate mehia tondũ thamiri yaku nĩ njega mũno gũgũteithia kũrokate mehia ona ndũbataire kwĩra Ngai akuonie kwĩra Ngai nyonia rĩhia rĩrĩa njĩkĩte nĩ ta kũrumana nĩ kwaria ũru tondũ akwaheire kĩndũ gĩtagwo policeman thamiri nĩyo ĩkwĩraga ona ta rĩu ũngĩhia ndagĩka ici ona wainĩ ũgwĩkĩra ũkuga na studio harĩ ũndũ njĩkire ĩyo ĩtagwo borithi thamiri ũcio nĩwe mũndũ oragia na mũndũ nĩgetha ũigue thamiri wega mũndũ amĩiguaga kĩroko-inĩ kuma thaa 9 ũngĩũkĩra rĩ thamiri ĩkoragwo ĩrĩ very strong kũrĩ mwĩrĩ na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ amenyaga na ngani ndĩrahenanirie na ngani ndĩraririe ũru na ngani ndinamũcokeria wega rĩu nĩ polisi ũrakuonia wĩhĩtie haha na haha rĩu hau nĩho mũndũ aheraga koguo kĩndũ kĩa mbere gĩrĩa gĩcontributaga mahoya kwa gũcokio nĩ wetha ũkona mehia wamona maheragwo kũringana na no ũngĩwehĩtie ũguo wĩhĩtie Bible-inĩ atũmire style rĩkũ kĩhera to kũrĩ mehia wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũhera mbere ya andũ to namo nĩ mara-affectire andũ ta rĩu mũndũ ũtete mũtumia wake akoya kairĩtu kangĩ ndũngĩhota kũhera wĩ wiki thiri-inĩ nĩ ndahera ndikoya kairĩtu kangĩ nĩ ndahera Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nake Ngai nĩ njũĩ nĩ waigua thiri-inĩ nĩ waigua rĩhia rĩaku nĩ rĩaffectĩte andũ mũingĩ
wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrũgama kanitha-inĩ, ũrũgame handũ kĩng'ang'a-inĩ uge harĩ ũrĩa ndĩrekire na nĩ mũkĩonete na ndigeka rĩngĩ na ndahera ũkoherwo. Koguo rĩhia rĩtiheragwo atĩ o ũguo ũrĩa andũ a rĩu maugaga bogothari, no nginya ohere rĩhia kũringana na impact yarĩo. Wakorwo nĩ rĩra-affectire bũrũri mũgima, rĩu koguo mũndũ angĩeheria haha tũrarĩria nawe no wacokire haha o mũingĩ ũcio mere harĩ ũndũ ndĩraugire na nĩ njũĩ andũ mũtigwĩte wega mũndekere, Ngai nĩ akũrekia, ona andũ mangĩrega gũkũrekia no warekio tondũ wathiĩ Level ĩmwe. Nĩ ta kairĩtu kaugĩte na microphone gatikahika na gakiuga nĩ rekei ndĩmwĩre ũrĩa ndĩraigua roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wakwa, niĩ ndikenda mũndũ oke andute wega-inĩ ũyũ wa Ngai. Rĩu nĩ gakinyirie mĩaka 39 gagĩũka kũrĩ niĩ gakenjĩra ndatigia mwaka ũyũ nginya 40th birthday, ndirĩ mũndũ ngĩkoria rĩu rĩ nĩ ũhoete, akenjĩra maita maingĩ gĩkera rĩu kũmatha. Rĩu nĩ ũrona tarĩ kĩ kenjĩra niĩ ndiũĩ nĩkĩ. Andũ anyu nĩ mahikaga othe mena mĩciĩ no nĩ ngoragwo ndĩ single, ngĩkĩmenya nĩ tũgwetha. Rĩu tũgĩetha rĩ nĩguo twakorire secondary agĩa roho ambĩrĩria kwaria mbere ya andũ rĩrĩa mahunjagia evangelism na ugire ũguo maita matatũ ndakahika. Koguo ndamũheire microphone gwitũ kanitha acenjie ciugo iria augĩte, akiuga niĩ njĩtagwo Ng'ania nĩ honokete na ndĩ single na ndĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ ngũgĩa mũciĩ. Wow. Wa andũ a Ngai ũguo ndamwĩra ndĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ akĩcoka maita ũcio matatũ ahikire mwaka ũcio. Wow. Rĩu no kugũkũ kugũkũ. Koguo no tũhoe na hakorwo harĩ ciugo hetagwo rĩrĩ mwario. He mwario waririo gwitũ na mwario ũcio ndũngĩrũgwo nĩ mahoya no ũgarũrirwo. Ta rĩu mwario ũrĩa warĩtio mũciĩ ũngĩkorwo warĩtio nĩ figure of authority. Figure of authority nĩ kuga leaders, baba mama, firstborn, andũ atatũ. Mwario warĩtio nĩ baba na mami kana firstborn nĩ mwario ũtangĩgarũrwo nĩ secondborn, thirdborn, fourthborn na lastborn. No ũgarũrirwo nĩ andũ me level ya authority. Koguo rĩu mũndũ athiaga kũrĩ akamera harĩ ũndũ waugire na rĩu nĩ nyonaga ndũyũkaga wega mami akwĩra niĩ ũhoro ũcio ndaugĩte ndĩ na marakara nĩ ndatiganire naguo nĩ wehere biũ. Rĩu thutha coka ũkahoe no ũgũcokerio. Wow. Tondũ rĩu nĩ mwario gĩgĩkorwo ndarĩ ho gĩgĩkorwo ndarĩ ho mũndũ ũtarĩ ho akĩrĩ mũndũ ũngĩ mũrũgamagĩrĩra. Ta rĩu othe atatũ mangĩkorwo matirĩ ho rĩ no rĩu ũrũgamĩrĩire mũciari kwanyu ũcio nĩwe waragia. Akauga mwario ũcio warĩtio nĩ mũciari arĩtie arĩ mũrakaru na mwario ũcio nĩ tũkũgarũra, lakini wakorwo mũciari ndarĩ ho mũndũ ũrĩa ũragarũrĩrwo mwario no nginya mũndũ ũcio ũraria kũgarũra mĩario arĩe kĩndũ gĩake. Koguo ĩyo mbũri ĩrutagwo. Na rĩu tũraria ũhoro wa kanitha, rĩu tũtiraria ũhoro wa nakũu. Alright. Tigana na mbũri ĩyo ĩtagwo nĩ andũ a Gĩkũyũ. Rĩu tũraria ũhoro wa rĩrĩ nĩ wahĩtia. Yes. Mũndũ ũrĩa wahĩtĩrie na kũruma na kwĩrwo ndũkagĩa mũciĩ ndũgateithĩka ũgatũra wĩ mũthĩni nĩ wakinya handũ wamenya nĩ wahĩtirie nĩ wathi kwĩ Ngai nĩ wamwĩra Ngai ndekera nĩ niĩ ndacogothire na Ngai nĩ aigua ihoya rĩaku na gũtirĩ ũndũ gwekĩka. Mũndũ rĩu no nginya akinye sick. Rĩu no nginya ũthiĩ kũrĩa ũrore mũndũ ũcio rĩu no mũrũgamĩrĩire ũmũthĩ na nĩkĩo Daudi augire no tũire wa nyũmba ya Saũlũ hingie ũrĩa ndaugire nĩ ũndũ wa Jonathan. Kuonekire kĩonje nĩkĩo kĩahingĩirio maũndũ ma Jonathan na gĩtiĩrirwo nĩ kĩonje tondũ it is the same. Wow. Ũcio ũtigĩtwo ũrũgamĩrĩire hau ona angĩkorwo mũru atĩa no nginya mũmwende rĩu. Ona angĩkorwo nĩ anyua bangi no nginya ahorerio. Nĩngwĩciragia atĩrĩrĩ rĩu nĩkĩo rĩrĩ mahoya makinya sick rĩu twambagĩrĩria gũka gũkũ thĩ tũgatiga resoni ya kuga in the name of Jesus nĩ ndoha ngoma ciothe rĩu ũke gũkũ ũrore nĩ irĩkũ nĩguo icio ngoma nĩ irĩkũ rĩu ũtigane na icio cia kuga nĩ ndoha ũhingĩte maitho rĩu ũhingũrie maitho ũmenye nĩ irĩkũ nacio kĩ irĩkũ ũcithondeke. Nĩ ngũthiĩ kwarĩria Kanjogoo. Sick. That is sick. Yes. Koguo sick rĩ nĩ ta Jabesu. Ndĩrĩ mwe Jabes. Yes. Jabesu nĩ ona maica make nĩ moru ena thĩna mũno ena ruo ena maũndũ maritũ na nĩ oria andũ arĩa mariganĩtie atĩrĩrĩ nĩ ahoire Ngai mũno agĩcoka akĩũria nĩ kĩĩ ndathĩnĩka ũũ werirwo nĩ mũndũ ũmwe ko tamenya rĩtwa rĩaku rĩtagwo Jabesu nĩkĩ waiguithirie mami wanyu ruo agĩgũciara na rĩu ruo rũrĩa aiguire arehire kũrĩ we agĩgwĩta ruo na gũtũra na ruo
Letwa riu aheirwo rikimwekerera mihaka mandiko maugite na unjararameria mihaka nigo Jabas wahoyaga tondu mihaka ni limited ni undu uria njitagwo hari ritwa ngikorwo gitwo ta riu president wa mbere wa Kenya tire Kenyatta nigetha athe bururi wothe to Kenyatta ni mucibi uria wa Maathai akegarura riake Kamau agitwo Kenyatta ona utire andu moyetagwo Kamau ni anini muno moyetagwo Kenyatta ni mucibi uria wa Maathai riria augwetire kabila ciothe cikoragwo na line ya Maathai ciaugire mutu yetu oyo mundu witu ni ritwa kogo hari ritwa ngitwo kuri mwena utangiaria ndungiota kwaria ritwa riaku ni riragwikirira mihaka riu na we ungiona spiritually na physically no rekirirwo mihaka ni ritwa tondu Jabez ni ekirirwo mihaka agatura na ruo ndarateithika enda guthi kundu ndangithie ritwa ni limit ahoire ritwa riu ndarigarurire agithi kwi Ngai akionio ne priest uria mundu arutaga magongona akiruta magongona maria agirire kwi Ngai akimura ndiragwitikira ritwa rikigia na hinya rikiehererio thau no rio no ritire na kindu ko watire bata kugarura ritwa ono ngigarura andu aria makwe mari gwitaga riu ringi wagarura niguo koguo wega ndi kudilo na ritwa riu riehererwo ni thau na haha niho ngwenda kuria andu atiriri twakinya gwetha ri mundu ni endaga gwiciria atiriri andu aria metagwo tani agwitu ri marekagia atia mathiaga atia ni magaciraga ni magiaga micii riu iyo ni seeking tondu